Arutwo a tene thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Rũriĩ megwĩkinyĩtie ũmũthĩ thukuru-inĩ ũyũ gũtara na gũtuga arutani o hamwe na arutwo arĩa marekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Arutwo aya a tene manyitirwo ũgeni nĩ mũrutani mũnene Kĩarie Chege nĩ macoreirie arutwo mbica ya moritũ ma mũtũrĩre wao kĩũmbe rĩrĩa mathomaga, ĩndĩ ũndũ ũyũ ndwagĩrĩirwo gũgakinyanĩra iroto ciao thutha wao gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ. Aciari othe especially area ya discipline matũ support mũno tondũ mũndũ nĩ character, na koguo mũndũ angĩkorwo na character njega, mwana ũcio nĩ egũthiĩ kũraihu na nĩ egũ succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ thukuru ũyũ nĩ ũgunĩkĩte na mĩtambo ya kompiuta kuma kũrĩ arutwo aya. Ndagĩtarĩ Mũirũ ũrĩa wĩrutĩire kũheana kompiuta ici akiuga nĩ igũkorwo na umithio mũnene kũrĩ arutwo. Tũgũkĩte kũ appreciate ciana iria ihĩtũkĩte na gũteithĩrĩria arĩa mekuo. Nĩ twahota kũmahe computer, computer lab na computer 12 kũgeria nĩgetha mahote kũ uplift gĩthomo. Computer ici nĩ tũgũcoka tũ install kĩrĩa nĩ tũ installĩte programs na nĩ tũkũ install programs ingĩ cia mathomo nĩ ũndũ wa digital learning. Mwena-inĩ wake, minista wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, Ndagĩtarĩ John Mũirũ, ũrĩa ũkũnyitanĩire nao, orĩtie arutwo arĩa mathomagĩra Nyandarua gũthiĩ na mbere na gũcokia makinya na mũciĩ harĩ gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo kaunti-inĩ ĩno. Well wishers arĩa maumĩte matũra maya, arĩa tũroria macokage macukuru-inĩ. Mũndũ warathimwo nĩ Ngai, ũgoka ona kĩrĩa kĩnini Ngai akũhotithia, ũkahota kũnyita ciana igĩrĩ kana ithatũ na infrastructure ya cukuru. Kũririkania arĩa twathomeire gũkũ Rũriĩ Secondary School, tũcoke mũciĩ matũra-inĩ nĩgetha tũ encourage arutwo arĩa marĩ kuo cukuru icio, na nĩgetha matuone na ithuĩ twathire tũkiumagara atĩ Ngai no atũririkanaga na tũhe hope ciana iria cirathomera cukuru ũyũ. Hamwe na ũguo, Mũirũ nĩ atũgũrĩtie maumĩrĩra mega ma kĩgeranio thukuru-inĩ ũyũ wa Rũriĩ, akĩranĩra ũnyitanĩri wa thirikari ya Nyandarua kũgacĩrithia mathomo kaunti-inĩ ĩyo. Ĩno nĩ yambĩtie gũ perform wega mũno, na nĩ tuona ũrĩa arutwo mahana mena mwĩhoko wa gũtũhe results njega rũciũ, na nĩ tũrĩũkaga rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.